Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV. Ni twathoma mohoro na twamuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji na riu twi nderetine na kuma uria twaiguria ceceni ni tugukwirite ati mugeni witu rucini rwa umuthi ni ndagitari Thuo wa Mathenge oikaine muno no wa Nguku ni wa kuma kuria county ya Nyeri na ni mutongoria wa kiama gitagwo TND The New Democrats na ho ningi ari na gikundi kingi ararwirira muno kiretwo Kikuyu Men's Conference okite twarie maundu megi uteti na utongoria na ni mundu nyonaga riria okite message cikoci nyingi muno na andu ni makenaga makimuigua no wa Nguku no wa Nguku no wa Nguku. Amen. No wagithika rucini. Thank you. Nyiri ni kwega. Ni kwega muno Kamau. Thank you. Thank you muno. Thank you muno. Karibu sana. Asante sana. Yes my brother. Riu ri no wa Nguku. No wa Nguku. No riraria. Wa mbere andu othe aria maragia Gikuyu kuma diaspora kuma kundu guothe ni moe no wa Nguku no wa Nguku no wa Nguku. Amen. Riu mire ku no wa Nguku undu ucio umire ku na tene tiguo twagwitaga. At least you have started my morning. No wa Nguku governor yokire na njira ino. Niĩ te ndathomeire wĩra wa gũthondeka andũ. Na ndarĩ na clinic ciakwa nyingĩ makiria 8 Nairobi. Nĩguo. No nĩ ndeciririe mũthenya ũmwe ũrĩa ngathiĩ njenjie maica ma mwana ũmwe wa gĩcagi gitu tondũ niĩ ndaciarwo ithuĩ tũrĩ anini baba witũ akũrĩa agĩtũtiga tũrĩ anini. Koguo ithuĩ twathiaga Kware kũhũra kagoto. Na nĩ ndoririe atĩrĩrĩ ngacenjia mwana ũmwe wa gĩcagi gitu na njĩra ĩrĩkũ. Koguo back in 2005 nirio ndaririe ngacenjia maica na njĩra ĩrĩkũ na ndoya mwathani na mwathani akĩhe vision ya kĩndũ gĩtagwo Nguku. Koguo ũhoro wa no wa Nguku yanjirie hau nĩ ũndũ wa gwĩciria kũruta wĩra wa Ngai na no kĩo Ngai ambarairie rĩtwa rĩu tondũ tinie Kamau. Maundu maya mothe nyonaga ngĩka niĩ nyonaga ndĩ mũtaratara-inĩ wa mũnyũmbi niwe ũheaga ũrĩa ngũthiĩ. No ũrĩithagia Nguku muno makĩria na ndingĩtiga to no cio ciugaga no wa Nguku no wa Nguku no wa Nguku. Yes. Biacara hana ate no iro hana ate no iro gen encourage mundu eke tawe. Governor rĩrĩa niĩ ndanjagia ũhoro wa Nguku rĩ ndendaga gũtua Kenya a Chicken Republic. Na a Chicken Republic rĩ umuthi korwo nĩ kwanyitirwo na njĩra ĩyo rĩ na arĩa njenjetie rĩ Nguku iria cirĩagwo South Sudan Juba rĩ na Khartoum na kũndũ gwĩtagwo ona Somali rĩ ciumaga kũndũ gwĩtagwo Brazil. Na Nguku ĩyo yũkaga na meri ĩgatũmĩra 6 months gũkinya Mombasa ĩgacoka ĩgakuo na makari ma cold room ĩgatwarwo Sudan ĩgatwarwo Somali ĩgatwarwo Khartoum na ku maũndũ macio mothe rĩ Nguku ĩyo no ngeria Nguku ĩyo ĩkoragwo Juba ũgĩthiĩ Juba hana still na mbeca icio rĩ cioyagwo nĩ mũthũngũ wa Brazil akaruta Africa agatwara kwao rĩrĩa Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo tũthondekete. Koguo rĩ niĩ nĩ njũĩ Nguku ciĩ mbeca na ũndũ ũrĩa ũngĩ gwenda gũkwĩra Kamau nĩ atĩ Nguku no ĩcenjie maica ma Kenya na ithuĩ andũ a Kenya tũtige kũgũra bataraitha thumu ũcio tondũ ni gwitũ rĩu kahũa-inĩ gakwa mĩgũnda-inĩ yothe mbembe-inĩ waru-inĩ mboco-inĩ kĩrĩa gĩothe macani-inĩ niĩ ndigũraga kĩndũ ona ndiũĩ bataraitha ĩhana atĩa ona niĩ ndiũĩ nĩ yumaga mbeca cigana atĩa. Ithuĩ tũtũmagĩra thumu wa Nguku wa ng'ombe wa ngũrwe icio nĩcio tũtũmagĩra na korwo mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ nĩ anyite ũhoro ũcio ahũthĩre thumu ũcio ahũthĩre thumu ũcio ndũrĩ na chemicals cia fertilizer ndũgũtũmĩra mbeca kũgũra fertilizer koguo nĩ wa cut the cost ya ũrĩmi waku na nĩ ũkũhota kwendia indo ciaku na bei njega ũthondeke no ũthondeke tĩri tondũ tĩri ũnaguo nĩtwaũrĩma matukũ maingĩ. But how long Kamau tũgũtũra tũthiaga France na kũrĩa kũngĩ tondũ nĩtagĩrwo fertilizer chemicals ithondeketwo
na ũngĩrehe ngũkũ ĩno rĩ, mũrĩmi ũcio aige ngũkũ, aige ngũrwe, aige kĩndũ gĩtagwo ng'ombe, aige mbũri, mũrĩmi ũcio gũtirĩ hĩndĩ akarathĩra, tondũ no akĩnyite ngũkũ ĩyo athĩnje marĩe, no anyite ngũkũ ĩyo endie magũre ndawa, no anyite itumbĩ rĩu mwana nĩ akũrĩa. Ngũrwe ĩyo rĩ ĩbataire twĩcirie atĩrĩrĩ ithuĩ na makĩria nyũmba ya Mũmbi, nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ patron wa the Kikuyu Men's Conference. Tucoke Baranginyo twĩyũrie nĩkĩ gĩathire na mbere. Yes. Nĩ njĩraga ũkuona na ũgĩtũma mitandao-inĩ mũno ũhoro wĩgiĩ population ya andũ. Yes. Ũhoro wĩgiĩ atĩ Gĩkũyũ ũrĩa kĩranyiha ũrĩa kĩrahuka. Kĩka nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire Thuo wa Mathenge ndagĩtarĩ wĩcirie gũka na Kikuyu Men's Conference. Nĩkĩ hakĩrĩ kwĩ nakĩo warora rũrĩrĩ rũrũ? Kamau reke njuge ũndũ ũmwe, na nĩkĩo njũkire particularly, ona ti ũhoro wa economy. Aca. Nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ, tondũ ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ, nyũmba ya Mũmbi, kuma Ngong'u kinya Karebatura, gũthiĩ Rift Valley na kũrĩa kũngĩ, tũngĩthaka ithuĩ nĩ tũgũthira. Na ithuĩ tũgũthira tũhane andũ metagwo Nigeria, metagwo the Igbos. Tondũ thĩinĩ wa Nigeria, Igbo nĩwe watongoragia, nĩwe warĩ na biacara nyingĩ mũno, nĩwe warĩ na my industry, nĩwe warĩ na population ĩrĩa nene kũndũ guothe. No ũmũthĩ ndũmaiguaga kinya thĩinĩ wa ũtongoria, mathire magĩthira. Na hau nĩho twerekeire andũ a Gĩkũyũ, nyũmba ya Mũmbi, maga kũiguana, maga kũnjigua. Na tondũ niĩ njaragia ũhoro wa mahĩndĩ ciothe rĩ, o ta Rigiji ũrĩa yugaga aragia ũhoro wa ma rĩ, niĩ ngwenda kwĩra andũ ũhoro wa ma. Njuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Kamau primary rĩrĩa wathomagĩra we, yaiyũraga ciana ũguo, mwarĩ na streams. No ũmũthĩ, a good example, heane ona Nyĩrĩ. Ũrathiĩ cukuru ĩmwe terĩa niĩ ndathomagĩra ĩtagwo Kahiga Primary School, ĩkoragwo na ciana 20, ciana 15 iria cireka class 8. Rĩu ũmũthĩ nĩ tigĩte gũtuĩka examination center, ĩrakombainwo na cukuru ĩngĩ, tondũ yo nayo ĩngĩ ĩtagwo Ndurũtũ, ĩrĩ na ciana 15, magoka ciana 30 kana ciana 40. Rĩu ĩgatuĩka cukuru igĩrĩ ĩgatuĩka ĩmwe. Cukuru igĩrĩ ĩgatuĩka ĩmwe. Na ciana icio nĩ cigana? Nĩ ciana 40 cirĩ cukuru igĩrĩ cia class 8. Tene rĩ, cukuru itũ ya primary niĩ ndathomagĩra yakorwo na ciana makĩria ya 600. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo wa Magana nĩyo yakoragwo na ciana iria ciarĩ nyingĩ mũno Kenya thĩinĩ wa primary. Yakoragwo na stream 10, stream 8. Ũmũthĩ rĩ ndĩrĩ. Tondũ nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩ aciari matatwaraga ciana thukuru. Twarĩ ciana 9. Mũndũ ũmwe. Kũrĩ arĩa makoragwo na 12, kwanyu na kuo mũtingĩaga gũkorwo 8 kana 7. Ũguo nĩguo twathiaga hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ Kamau rĩ, ithuĩ twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Na kĩrĩa kĩratũhĩtĩria thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi na kanitha. Ciokĩra ha? Ta nĩtwanjie njohi, coka tũke kanitha. Njohi yokĩra atĩrĩrĩ, anake aitũ na andũ aitũ kinya athuri na atumia, andũ manyuire njohi makĩriganĩrwo. Njohi tene ndĩarĩ ya kũnyuo hĩndĩ ya wĩra, na njohi ndĩanyuagwo nĩ anake, yanyuagwo nĩ athuri arĩa mathũkũmĩte, mena ng'ombe nyingĩ, mena mbũri nyingĩ, metereire mbũri ciao na ng'ombe ciao ciume kũrĩithio rĩ, nĩrĩo makoragwo makĩnyua kĩ? Njohi. Gacohi. Na ti kũnyua manyuaga njohi ĩyo, nĩkĩo yakoragwo na karũhĩa kaiganaga ũguo, na athuri matianyuaga makĩria ya hinya, nĩgetha agĩe na hinya wa kũina ng'ombe ciake na mbũri ciake. Acirora ũguo rĩu agakorwo akenete na akarathima andũ ake. No ũmũthĩ rĩ, kahinda gaka thĩinĩ wa Gĩkũyũ, mwanake arokĩra akaingĩra njohi-inĩ, ũgakoraga agũire irima thinacara cia rũcinĩ, ũkorie na ti kũnyua nyuire ũtukũ,
nĩ kũroka arokire njohi ĩno rĩ twareheirwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Bũrũri wa Gĩkũyũ wanjirie gũthira hĩndĩ ya Moi, tondũ njohi icio hĩndĩ ya Moi nĩrĩo ciaiyũririo thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Central Region. Mbere ĩyo gũtiarĩ. Andũ ona gwakoragwo Mbaha, ũgakora Mbaha na ũgakora kũrĩa kũngĩ, na ndwakoraga anake mekũu, anake makoragwo makĩnyua. Njohi ici ciarehirwo specifically cigĩthondeka Gĩkũyũ ũrĩa gĩgakorwo gĩthirĩte in the 30 years to come. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ warora njohi icio rĩ, anake acio manyua njohi rĩ matirahikania. Ona nĩ aremenya we mwenyewe rĩ ndaremenya. Ũrakorwo na anake acio amwe ũgakora maracuhĩrĩra cũcũ wao, tondũ njohi ĩno anyuire ndĩramuonia bata wa mũirĩtu, ĩramuonia ũhoro wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩna mĩaka 90 na kĩrĩa nĩkĩo ũraigua maũndũ mamwe makĩhanĩka na kũu. Rĩu rĩ ũhoro ũyũ twathondekeirwo rĩ twaga gwĩciria ũhoro waguo nĩ ũkũnina kĩndũ gĩtagwo Gĩkũyũ. Na njokerie ngatho the Deputy President of the Republic of Kenya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kwamba gwĩciria ũhoro wa njohi, tondũ ona andũ marakara kana makene no mwaka twethe solution ya njohi. Na tũrie njohi ĩno Kamau rĩ yumaga kũ? Mbaa iria ciĩkuo rĩ nĩ mbaa licensed. Na rĩrĩa niĩ ndendaga gũtuĩka governor back in 2013 ndoigĩte niĩ njohi ta icio cia kũraga ciana citũ itikanyuo Nyĩrĩ, tondũ the issue ti ũhoro wa kũhinga mbaa. Solution ti ũhoro wa kũgiria mũndũ ũcio ũraruta biacara ĩrĩa harari. Solution nĩ kũmenya atĩrĩrĩ njohi ici njũru rĩ cirathondekwo nũ? Ciumaga kũ? Ndweherie mũndũ ũcio ũrathondeka njohi ĩyo ndathiaga ikare kamĩtĩ na kĩng'ong'o. Thengio ndagĩtarĩ Thuo, rĩu mũgarũ noguo roiga ũmũthĩ ona ndeyũrĩtie kĩũria kĩu nĩ irabu irahũrwo, ngeuria nĩ kĩrabu kĩũru nĩ mwone kĩrabu mũru nĩ mũnyui mũru no mũru ũhoro-inĩ wa njohi? Tondũ ndonire andũ irabu nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Balita gĩtongorio nĩ Simon wa Njogoo harĩa kũrĩa Thĩka, tondũ nĩ ta irabu irahũrwo rĩu gũkarigithia mbara ĩno ĩkaga njĩra. Atĩrĩrĩ Kamau, biacara ya kĩrabu rĩ nĩ ta biacara ya hardware, atĩ mũgũri nĩ kuma oimaga na kũu agoka gwaku kũgũra, na ũkoragwo ũhetwo license, ũkaheo nĩ rika kana ũkaheo na county government nĩgetha ũige biacara. Kĩrabu ti kĩũru, no kĩrabu nakĩo rĩ kĩagĩrĩire kinya kũhingũragwo mathaa marĩa magĩrĩire. Ĩrũmĩrĩre kĩndũ gĩtagwo the rules and regulations. Kĩrabu gĩtigae gũtuĩkaga atĩ mũndũ no oke rũcinĩ na anyue, aingĩre rũcinĩ thinacara anyue, thutha wa ndagĩka 10 rĩ nĩ mũrĩu. Reke twambe tũrute wĩra rũcinĩ tũgacoka gũthiĩ kĩrabu nĩ ũndũ wa tũrĩkĩtie kũruta wĩra. Wa kerĩ, thirikari ĩrĩ na hinya wothe kuma sub-chief, DC na DO na county commissioners nĩ moĩ njohi ĩyo yumaga kũ, ĩgeragĩra kũ, tondũ njohi ĩyo nĩgetha ingĩre rĩ, tondũ ti kĩrabu ona nyingĩ ici license ciendagia njohi icio, ona itienjagia njohi icio, ona njohi ĩyo ndũngĩmenya kũrĩa yendagio, ĩhana bangi na njohi icio na ndawa cia kũrebia ndũrĩ wona cigĩkĩrwo marketing atĩ ĩragwo ĩrendio handũ hana. Ona angĩkorwo irima nĩkuo andũ mathiaga gũcaria. Koguo nyamũ icio rĩ ciagĩrĩire kũhingĩrĩrio marima macio, itiga gũka thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ, na tuge ithuothe tũrĩ Gĩkũyũ, kuma mwanake mũthuri mũtumia na airĩtu na ciana, ithuothe tũtue itua nĩ twarega ũhoro wa njohi icio. Nĩguo, good, ĩyo nĩ point njega. Nĩ ũkugĩte ndagĩtarĩ Thuo Mathenge ũhoro wa kanitha. Kanitha naguo wokĩra ha? Kanitha ndĩroiga ũhoro wa kanitha nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa population itũ. Rĩrĩa mũthũngũ okire Kenya, okire na mũcinga mwena ũyũ na Bible, na ithuĩ tũkĩanjia kũrũmĩrĩra ũhoro wa Bible, na nĩ wega gũthiaga kanitha
na nĩ wega kũhoyaga Ngai tondũ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo iria cionekaga na iria itonekaga nĩwe tũigĩte muoyo Kamau. Tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha, tiga nĩ Ngai ndũngĩrĩ haha. No tũrore ũhoro ũyũ tũrore atĩrĩrĩ, kanitha yathire ĩgĩkinya ĩkĩdemonize atumia arĩa matakoragwo na athuri. Mũtumia ona kũbatithĩrio mwana rĩ no thĩna, onekana arũgamĩte na mũthuri ũngĩ rĩ no thĩna, na atumia othe rĩ matirĩ na athuri, na atumia acio rĩ nĩ marenda ciana. Me ũkĩgĩa nao na ndarĩ na mũthuri. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũrĩhikagia mũtumia ũmwe. Nĩ ũĩ Kamau, ithuĩ ũrĩa kĩihũ kĩrĩa tumbũkĩirwo twaga kwĩrora nĩkĩo gĩgatũnina. Tondũ ũmũthĩ andũ metagwo waria. Waria ahikagia minimum agĩkinyia mĩaka 40 Kamau akarona atumia 5. 5 4 5 na akamahota, na atumia acio 5 Kamau, o mũtumia agĩrĩire gũciara ciana not less than 5. Koguo o multiply 5 times 5 nĩ 25, nĩ ciana 25. Mũndũ ũmwe. Rĩrĩa we Kamau rika rĩanyu na arĩa angĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ nyingĩ mũno, niĩ ona ciakwa nĩ nyingĩ, nĩ makĩria 10 na kĩndũ. Ciana nĩ nyingĩ ititaragwo no nĩ nyingĩ. Rĩrĩa we Kamau na rika rĩanyu mũrathiĩ mũkagĩa na ciana cigana? 2. Rĩu we wagĩa na ciana 2 rĩ, mũndũ ũmwe wa ria ena ciana 25 rĩ, agagũtiga na ciana 23. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwao rĩ, cukuru cirakorwo na kũrĩ na haro rĩ, cukuru cirakorwo na ciana. Andũ aya nĩo maratwarĩrwo mbeca nyingĩ cia basarĩ, magakoragwo ciana ciao nĩcio irathoma makĩria. Last census yeko Wajir yarĩ na andũ aingĩ gũkĩra Nyeri County. Rĩu ũmũthĩ rĩrĩa gũthondeketwo nĩ atĩ gũgĩkinya 2040 Mũgĩkũyũ North Eastern ĩgakoragwo na andũ aingĩ gũkĩra kũndũ gwĩtagwo Central Region. No rĩ ndagĩtarĩ Thuwa Mathenge na maũndũ mayo nayo nĩ ũkĩmoĩ. Rĩu nĩ maica ũrĩa mahana nĩ ũtũũro ũrĩa tũritũhĩire. Rĩngĩ weka mathabu tondũ mwana nake no akĩrĩ mahũthĩro make. Ũgeka mathabu na kĩrĩa ũthũkũmaga. Ũkona wakĩgĩa ingĩ wa mbere mũgũnda ndũrĩ. Nyũmba ĩno nĩ gũkombora na ya mbeca nyingĩ ũrarĩha. Gĩa kũrĩa ona we mwenyewe rĩngĩ kwĩhũnia nĩ thĩna. Wacoka ũkĩgĩa ciana mĩkwĩkũ irĩage kĩ? Kamau gaka ng'ethe. Atumia aingĩ nao rĩ ũkũmaruta kũ? Airĩtu aya Agĩkũyũ no akĩona nĩ mecunirie. Na mandekere. Ũndũ wa mbere reke ngwĩre, gũtirĩ atumia ega ta Agĩkũyũ. Na mũtumia wa Mũgĩkũyũ rĩ, gũtirĩ mũtumia wĩtagwo single mother. Na anake matige kwĩtaga atĩ ndĩ mwana wa single mother. Mami wanyu rĩ, angĩgĩa na mwana we wĩtwo mbegũ yumĩte kũ? Gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Nĩguo. Koguo nĩ tũtige kwĩragwo mũndũ akarũgama akoiga ndĩ mwana wa single mother. Tene Kamau thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ona thĩinĩ wa registration ithuĩ tũgĩthoma tũrĩ anini, mũirĩtu angĩaciarĩire kwao ndũngĩathire wandĩkithie mwana ũcio wĩtagwo Kamau twĩte Kamau wa Njikũ. Aca. No mũhaka ũngĩamũheire rĩtwa either rĩa your brother kana rĩa baba wanyu na kũrĩa kũngĩ nĩgetha agĩe na rĩtwa. Koguo gũtirĩ mũtumia ũkoragwo na arĩ single mother. Wa kerĩ, gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Kau nĩ kega. Mwana wothe arĩ na ithe. Mbegũ ciakiumire kũ nĩgetha aciarwo. Na agathiĩ acarĩrĩrie ithe na kũrĩa agĩire, kana nĩ aramũrega nĩ atige gwĩtĩkĩra ithe atĩ nĩ aramũrega, nake athuri ndĩmere tigai kũrega ciana. Mwana nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Njuge ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ciana. Rĩrĩa Kamau ithuĩ aciari aitũ marĩ kuo rĩ, na rĩrĩa gwacokire gũgĩũka andũ makĩgĩa rĩ, gũtirĩ budget ĩkagwo ya mwana. Mwana ona ũmũthĩ cukũra ũrĩa ũrĩ kũrĩa Ngirogoni ona ũngĩmũigĩrĩra ihiga nĩ akũraga. Gũtirĩ mwana ũthondekagĩrwo budget. Ũguo mũroiga inyuĩ atĩ ũthondeke budget ya mwana atĩ nĩgetha agaciarwo. Tondũ mwana okaga na indo ciake. Mwana okaga aprovidĩtwo everything by the creator. Ngai nĩwe ũthondekaga indo ciothe. Ona ũmũthĩ Kamau kĩrĩa ũrĩire rĩ, atakĩrĩ wĩheire. Wohetwo mũtumia
atumia nĩ aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ atumia mangĩrega mũmahikie. Nĩ inyuĩ mũtarenda gũciarĩra andũ aya ciana. Na rĩu mwanyua njohi mũgũcoka mũciare atĩa? Nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩcokia rũĩ rwitũ mũkaro na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũũria atĩrĩrĩ, waria ũhoro wa economy, wauga ũhoro wa ciana ikũrĩa kĩ? Tene rĩ, kahũa karĩ kuo na kahũa karĩ mbeca. Kwoguo baba witũ rĩ, atũtũmaga tũthiĩ tũkarĩme kahũa-inĩ, tũgatua kahũa. Kahũa karĩhwo rĩ, baba athiaga kĩangararũ harĩa Karatina, akoka na kiro 2 cia nyama, akagũrĩra mami kĩburuto, agoka ithuĩ tũkagũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo tene gwakoragwo gaki, nĩyo yakoragwo nguo ĩrĩa ya bata mũno, ya gũthiĩ kanitha na ya gũthoma na ya gũthiĩ kware. Kwoguo na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩtumba, andũ magũragĩrwo nguo njerũ. Kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩcokia ithuĩ economy itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ũgĩe na ciana 20 ona ciana 40, no ikona kĩndũ gĩa gwĩka, ikona kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu kanitha nĩ tondũ wa kũrega gũbatithia ciana cia single mother, kanitha nĩ tondũ wa kũgiria tũkorwo na atumia erĩ, nĩho ĩra contribute-ra kĩrĩa kũnyiha kwa rũrĩrĩ. Ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge, wa mbere kanitha tiyo ĩgiragia na tiyo yugaga mũgĩe na ciana 2. No kanitha ĩgũthomithagia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe werĩ no mũhaka ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa gũikara wĩiki na mũtumia ũmwe. Tũtiroiga mũhikie atumia 10. No wega twĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩaria ũhoro wa marĩ, mũthuri arie ũhoro wa marĩ, akoragwo na mũtumia nyũmba, ciana iria ingĩ nacio na kũu nyingĩ rĩ, acitwaraga naku. Ithuĩ twĩyũrie kĩndũ kĩa mbere, kanitha ĩtĩkĩrie. Tene gũtiarĩ kwĩrwo atĩ kũhikia mũtumia ũmwe. Mũgĩkũyũ guka witũ na atumia 5, gũtirĩ mũndũ ũngĩgirio agĩe na kĩrĩa arenda kũgĩa nakĩo. Angĩkorwo nawe nĩ ũkũruta wĩra, ciana icio ciĩke atĩa? Cirĩe. Ciana kũrĩa nĩ kũruta wĩra, nĩ kũrĩma, nĩ kũmatha, nĩ gũkorwo na mbeca. Mũgĩkũyũ aranjĩra maica nĩ maritũhire mũno. Hau nĩ wona finance bill nĩ ĩrahĩtũkire, nĩ atereire ngarama ĩthiĩ igũrũ. Egwĩka atĩa mũgĩkũyũ nĩgetha ekĩre mbeca mũhuko? Agĩkũyũ aingĩ, Ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge, nĩ kũrĩma marĩmaga. Amami marĩ mũgũnda, acũcũ na atata na mama. No kĩrĩa ararĩma rĩ, ndonaga kĩndũ. Economy ũyũ rĩ nĩ yathũkire. Akorwo nĩ kahũa tiga nĩ hĩndĩ ndonire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩkĩrĩra mũno rĩ, nĩ tagatiganĩirio. Tũgwĩka atĩa? Twĩkĩre mbeca mũhuko. Wa mbere ngwĩre Kamau, mbeca nĩ nyingĩ mũno kũrĩa gĩcagi-inĩ, na mbeca ikoragwo ũrĩmi-inĩ. Na ngwĩre ũmũthĩ tũngĩanjia kũrora ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Nairobi, ũthiĩ mũkawa wothe, tondũ mĩkawa tene ĩrakoragwo ĩrĩ hakuhĩ ya nyũmba ya mũmbi. No ũmũthĩ ũngĩrora mĩkawa yothe Nairobi nĩ ya Waria. Waima bara ĩno ũkĩoya bara ũgĩthiĩ na Nyĩrĩ, petrol station iria ciothe cirakwo nĩ cia Waria. Ũmũthĩ industry ndĩrona cigĩakwo kinya icagi-inĩ gwitũ, ũngĩthiĩ harĩa Sagana, kĩa avocado nĩ kĩa Waria. Nĩkĩ kĩahanĩkire? The biggest problem ĩrĩa twĩnayo nĩ kĩndũ gĩtagwo poor leadership. Na twarora ũhoro wa leadership na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũkahota gũcenjia maica ma andũ aitũ na mahote gũcoka harĩa mũndũ onaga no ahote kũhe ciana 10 irio, no ahote kũhe ciana 5 irio, nĩ ũndũ wa economy. Na economy rĩ, tũngĩmĩthondeka na njĩra ĩrĩkũ? Tũtarĩrie. Twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kahũa. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Na kahũa gakwa Kamau rĩ, nyendagia kiro ciringi 2,000. Kũ? Mũndũ wothe ũgũraga onayo ũngĩenda kũgũra. Kiro ĩmwe ngũgũra 2,000. Kiro ĩmwe nĩ 2,000. Nĩ gathĩe. Wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo value addition. Ici gaka ngũthiĩ nyuĩte. Gaka ũgũthiĩ mũciĩ, ũtware, karugwo wega, ũnyue. Kana wĩingĩre thĩinĩ wa mũkawa, ũrugĩrwo wega cappuccino na kĩrĩa kĩngĩ, ũnyue. Kiro ĩmwe 2,000. Kamau, Oe. mũrĩmi wa kahũa
mbere mwaka ũrathirĩte arĩhagwo kahũa gake kuma igana rĩa 20 kuma igana ũguo nĩrĩo marĩhĩtwo. Ũmũthĩ mũrĩmi wa kahũa ararĩhirwo ciringi 40, arĩa mararĩhirwo mbeca nyingĩ gĩthĩi-inĩ nĩ ciringi 60. Wĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ kahũa ti kuongerereka kongererekete rĩ, Kiambu nĩ katemirwo andũ magĩaka rĩ, kũrĩa kũngĩ andũ nĩ mateire kahũa rĩ, koguo volume ya kahũa nĩ gũcoka ĩcokete thĩ rĩ, volume ĩngĩcoka thĩ rĩ, bei yagĩrĩire kwambatĩra. Rĩu bei yagwa nĩkĩ? Nĩ tondũ kĩ? Mũrĩmi wa kahũa ti mwene, mũrĩmi wa kahũa nĩ ngombo. He is a slave. Ene kahũa nĩ yakateo na brokers. Tondũ mũndũ ũyũ arĩmaga kahũa gakinya factory, gekwo kĩndũ gĩtagwo parchment, agatigana na kahũa hau, gatikoragwo karĩ gake kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩĩ gĩtũmaga Kamau ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũrute kahũa gaitũ gakuo na marori, karehwo Nairobi, gatwarwo Mombatha, gakendagĩrio kũu, na mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra kahũa kau rĩ nĩ ũmwe kana atatũ, either moime Germany, Pakistan kana US. Nĩkĩ kĩratũma tũtũmĩre cost ya marori gũtwara ĩrĩa ĩracoka ĩgekĩrĩrwo mũrĩmi? Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Nyĩrĩ, gũkorwo kwĩna ma go down kũrĩa Marũa, Karatina, Kĩangararũ na mwena wa Tetũ marĩa maitĩtwo kahũa. Kahũa kau gaitũ rĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra rĩ, gatige gũtuĩka parchment. Parchment ĩrĩa ĩkoragwo na gakoni, ĩtuĩke kĩndũ gĩtagwo clean coffee. Kahũa kau gakorwo kũu ge clean coffee rĩ, mũndũ ũcio agũka agũrĩre kahũa hau, agũra kahũa agũre na bei ĩrĩa aragũra, bei ĩrĩa kũnegotiatwo kwa ngirĩo, ya ngirĩo rĩ, oe kahũa gake ekĩre reri ĩrĩ hau, atware Mombasa. Ĩyo nĩ cost kĩ yake? Nĩ cost yake. Mũndũ ũyũ mũrĩmi nake mũrĩmi ũyũ wa kahũa rĩ, kahũa gaka agũrĩrwo haha ũguo rĩ, nĩkĩ agwĩka nĩgetha eterere kahũa gakagĩa na bei njega? Nĩ andũ aitũ kũmera igai ngũkũ, igai ng'ombe, igai ngũrũwe, nĩgetha ũkamwĩra atĩrĩrĩ, kahũa gatirĩ karagĩa na bei njega thoko. Kaira yagĩrĩte rĩ, kaira yagĩrĩte rĩ, wĩna ngũkũ, rĩaga ngũkũ ĩyo, wĩna ngũrũwe kwendia, no mũrĩmi wa kahũa, tondũ nĩ kwenda oiga kahũa gatikoragwo karĩ gake, ona angĩrwo kahũa nĩ ciringi 10 ateng'agĩrĩra koya mbeca icio nĩ ũndũ wa kĩ? Wa thĩna. Na nĩkĩo ndĩragweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩ? Leadership, ũtongoria. Rĩu gaka gaku gekĩte atĩa ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge, we ũkahota kwendia ciringi 2,000? Mbere kahũa gakwa Kamau wa Kang'ethe ithuĩ tũtiĩkagĩra bataraitha. Koguo mũrĩmi agĩthiĩ kũgũra bataraitha ĩrĩa arerwo ekĩre kahũa ya 3,000 cia 500, we anjagia na negative, niĩ nyanjagia na positive. Tondũ gĩcoro gĩkĩ rĩ kiumire kũrĩ ng'ombe, ng'ombe ĩyo rĩ nĩ ĩrutire iria, nĩ nyuire, nĩ yaruta gĩcoro, gĩcoro kĩu gĩcoka gĩgoka gwakwa ngagĩthondeka biogas, gĩgacoka gĩkaburu gĩgathiĩ mũgũnda. Ngũkũ ĩno rĩ nĩ ĩrutire itumbĩ, nĩ yaruta thumu wa ngũkũ, thumu ũcio rĩ wekĩrwo kahũa-inĩ, koguo cost ĩyo rĩ ĩgoka kĩ? Ĩgoka. Ngwĩrire Kamau wa Kang'ethe, niĩ ona ndiũĩ bataraitha ĩkoragwo tiga mbeca, ona kara niĩ ndiũĩ, ndũrĩ hana, niĩ ndiũrĩ hana, ndũrĩ wamehutia na moko. Na nĩguo tũbataire tũcokie andũ aitũ, tondũ andũ aya mangĩrĩithia ngũkũ rĩ, maige ng'ombe rĩ, maige ngũrũwe rĩ, tũthondeke market ya ngũrũwe, twake ithĩnjĩro cia ngũrũwe, tũtige kũhũragwo nĩ athũngũ magakuaga mbeca citũ magatwaraga kwao mũrĩmo. Tũthondeke ũhoro wa ngũkũ, tũthondeke ũhoro wa mbũri na kĩrĩa kĩngĩ. Mũrĩmi ũcio wa kahũa tene Kamau gũtiarĩ bataraitha, na nĩ marĩana makahũa, twaragotaga mahuti marĩa maitĩka mĩtĩ-inĩ, tũgathiĩ tũgeka mulching, tũgekĩra kahũa-inĩ, na kahũa kau nĩ karutaga kahũa kega mũno, na kahũa karĩ grade njega. Good. Makanjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya maratwĩrorera matirĩ na capital ya kwanjĩrĩria maũndũ macio. Nĩ ũraria na nĩ ũramatara wega, iga ngũrũwe, iga ngũkũ, iga kĩna. Mbeca cia kwanjia ũguo rĩ ciĩkũ? Gwa kũiga rĩ nĩkũ? Mũgũnda nĩ wa mũthee, mũgũnda nĩ wa mũthee na ndaraũrekia regete naguo, ngũiga kũ? Haya, thoko rĩ ĩguo, ta rĩu nĩ ũragweta ũhoro wa ngũrũwe mũno, thoko ya ngũrũwe hana atĩa? Yani maũndũ macio ta mari atĩrĩ Kamau,
turani twicirie twiyuria atiriri muthungu ucio uigite ngurwe uthinjagira ngurwe na handi kwenda kugweta ritwa riake ta Farmers Choice na ari angiri athungu acio ri ngurwe iria maguraga ri kai matwaraga ku market ni nene muno ya kindu gitagwo ngurwe, but the biggest problem ya murimi ni akaiga ngurwe ngurwe agacoka akahinyiririo bei tondu kwina na monopoly to no mundu mureka atia ungigura na ni muthungu. Ithuĩ tũbataire twĩcirie atĩ county government nĩcio ciagĩrĩire gũcenjia maica ma andũ othe arĩa me thĩinĩ wa county ciao, na makĩria twaria ũhoro wa region itũ ya Mount Kenya. Andũ aya mabataire mathiĩ mathondeke gavana agũre macini cia gũthondeka, cia gũthĩnja ngũrwe, cia gũthondeka bacon, cia gũthondeka sausage, twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition. Weka value addition ri ndukwira andu marithie ngurwe ukuona othe marithĩtie ki ngurwe. Market ya ngurwe ni nene muno because guthondeka protein kiria gikoragwo gi cheap guthondeka protein ni kindu gitagwo nguku because it takes about 42 days ni kindu gitagwo ngurwe no ng'ombe ri no mwaka ikare mwaka na kiria kingi koguo kuma thĩ cia Rũraya na kũrĩa kũngĩ market ni nene kiria cost of production ni ndio nguku ndonire nguku irio cia nguku angeire ndio atia kwĩ 3,000 ikonia kuma ni kuma 2,000 cia 700 500 tondu riri Kamau bururi uyu witu ni wagire direction na rani cokio direction tondu indo ciothe raw material kuma mbembe soya sunflower ciothe ni ku import to importaga. Tene ndonaga gukihandwo sunflower tuonaga uhoro wa cotton tukagia na cotton seeds ciothe ici ciothe ri ni ku import na nikio kuragia ki cost nene ya kindu gitagwo irio cia ng'ombe na irio cia nguku. What do we do? Thirikari no mwaka yukire na Rigathi wa Gachagua deputy president no mwaka okire ateithie nyumba yake ya Mumbi tondu nyumba ya Mumbi ni weruta mawira macio ma ngurwe ma nguku ma ng'ombe ma kiria kingi na nigetha gwikwo uguo ri tumenye atiriri ona kuongererwo igoti ri igoti andu ni makuriha tondu thirikari ndiri mugunda ungi niki mugunda wa thirikari ni andu nio marutaga igoti no igoti rikiongererwo turori atiriri irio ici cietagwo the raw materials ri ciguka na bei ihana atia tuyuri atiriri niki giatumire twage kurimaga cicokio andu manjie ku empower mahote gwika atia kurima na twiciria ati ithuĩ turi Gikuyu mugunda wanyu Kamau tigana kuria kwanyu na kuu kwanyu Moro mukina migunda minene ri na guku gwitu kuma Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga tutirabatara ithuĩ kuhandaga mbembe acha mugunda ucio ubataire kuhandwo kindu kiroima thutha wa mieri 3 we wari uhoro wa kindu gitagwo ati anake makuiga ngurwe kuna nguku mugunda ucio wa baba wa guthiere baba na baba ona mundu ni areciria ri ndangirega na mugunda kai mundu agathie na indo icio ona thure cio maikara na indo icio mathia na cioko Njenga wa Karume ni athire na ciake Micuki ni athire na ciake Matiba ni athire na ciake acha indo icio citigagwo guku uguo muceri ni enda kuona ona mwana wina kio yes enda kuona ti mwana ukirire ni muriu ukinengera mundu muriu mugunda eke atia awendie koguo tweherie njohi good yes hau ni wacira wega tukirikia ri uhoro wa urumwe wa Mugikuyu unity ndathikiriria tondu ndi muthii matura-ini ri ni uraigua ta andu magayukanite andu matie macokanwo uria twakoragwo hindi ya Uhuru tene ni kwagayukanire dikana ucio ndu mukiraga kieha na kungikwa tene getha andu makome kindu kimwe tariu ni uraigua ona biro ino kiariririo ri tutiramione bunge kwi Agikuyu marauga na kwi Agikuyu marauga cha gwathire atia na andu nyumba ino no iciria kimwe na tio kabira turaria Kamau akang'ethe nitutige kuga tio kabira no mwaka wanjie wi Mugikuyu nigetha ukoima Ugikuyu-ini utuike Mukenya na nigetha ugatuika wa Afrika na ugatuika wa thi na tithio twetuire Gikuyu ni Ngai nona chaka hora ona andu acio matarwo ruthu yao 50% aria makurutwo ku makome Gikuyu wathie njera no Gikuyu koguo nitutige gwitigagira hindi ciothe kiria nie ndirenda kuga ni undu umwe
gutire kindu kia bata ta urumwe wa Ugikuyu na ucio niguo tuturagia na urume ucio wa Ugikuyu ri niguo tumaga ithue tukagia na resources na riu kahinda gaka uguo woiga ri ni tuthiete tukagawanyuka kuri ya memwena uyu kuri ya UDA kuri ya Simio kuri ya kiria kingi. We don't need to have these things. Kamau tutirani kindu gitagwo political revolution. What we need today to unite the Kikuyus. Tony igwetaga Mugikuyu na nikio the patron wa the Kikuyu Men's Conference. Kiria turani kindu gitagwo economic revolution. Ciringi uka muhuko. Ciringi igire thiine wake wa muhuko. Kuguo nie ndiroiga atiriri urumwe wa Mugikuyu ri ni tutige haro. Ni tutige kuga Uhuru ahana. Ni tutige kuga mundu witu ahana. Ungihura mundu wanyu ri ithe ndwahethu njira ya guka kukuhura nawe. Tene gwakinyaga hindi ya Moi mundu agekwo umuthi uge agakira rucio kona niwe wikirwo. Nituyurie Gikuyu atiriri thutha wa miaka ingi iguka 10 ri ithuĩ tugakorwo tuhana atia. Ni turahete Uhuru Muigai wa Kenyatta tukamuhe gitio na hindi ya Kibaki ri gutiuragio no kingpin. Tondu kingpin it is automatic. Ono umuthi nie kiria ndiroria kinya Rigathi wa Gachagua ni amenye niwe mutongoria witu. Na ithuĩ turoiga atiriri Rigathi wa Gachagua ri mena Uhuru maikare the mete athuri maria mburi me hamwe tucokaniririe Gikuyu giko giki kindu kimwe. It is automatic that today Rigathi wa Gachagua ri niwe mutongoria wake wa Gikuyu to niwe uri kuo mundu uria munene thiini wake wa Gikuyu. Kindu kiria ngige gwenda kuga Kamau ni turegete na ni ndegete Gikuyu gitu na anake itu gukodemwo na ni ngurega uguo president aroigire ona uguo Rigathi aroigire completely uhoro wa andu aitu gwitagwo mungiki. Riria ureta ndewa cio mungiki manjia kwirwo ni mungiki ri tukuhe thu citu njira ya guka anake acio moragwo ta hindi ya micukuri anake moragagwo magekirwo makunia magiteagwo maforest na kuria kungi. Anake acio turaria uhoro wa magitwo mungiki ri mari hindi ya micukuri umuthi ni andu anene mena family ciao ona amwe ciana ciao ni hikanitie. Ni ndiroria atiriri turenda kindu gitagwo urumwe tondu energy ri ikoragwo na mwanake ucio ririkane ni kienyo kia Ngai. Mbaru ya cikoragwo na andu metagwo cingororo, aria angi makoragwo na kamujeshi, aria angi makoragwo na kiria kingi. Tubataire twiciria atiriri energy ya anake aya ri ingitumirwo na njira iriku ithondeke economy na icenjie the status na muikarire wa Gikuyu. Koguo ni ndiroria anake itu na ni ngumoria thayo. Nie kiria ndirahoya ni andu othe magie na thayo na tutige gukodem mwanake ona omwe muiritu ona omwe tuikare twi kindu kimwe na twanyitana kama ureke ngwire onake Rigathi wa Gachagua twanyitana onake Rigathi wa Gachagua 2027 2032 2042 na iria ingi ni agakena no tungigayanio tukahana mai matheru. No ndiroria atiriri nie ni patron wa the Kikuyu Men's Conference na August kama uaka ngethe August ni nguthondeka muthenya ni ngwita mucemanio wa arume othe a Gikuyu, arume othe a Gikuyu na mundurume ni kuma mundurume mwanake othe kinya ari akuru arume a Gikuyu magicamania kwe matikirengie muno gutire na thina ni tugwetha kuria magacamania ni tukuona ni tuwi othe kuma Rigathi Uhuru na aria angi akuru othe arume othe a Gikuyu arume na tigakorwo mutumia ona omwe muthenya ucio ni mucemanio wake wa arume. Tuyuria atiriri atumia ni maroiga mbu na maroiga mbu ni undu wake wa arume. Bururi wa thira Gikuyu gia thira kia huka kwaga njau ithuĩ tukĩĩtaga arume nĩ tukaria maingĩ makiria macio. Koguo niĩ ngwenda kuria mbere nĩ ũiguano na nĩ ngwenda tuhe atongoria othe aitũ gĩtĩo
na tuhe deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo na tũmũrie nake agĩe na ngoro njega ya kwenda andũ ake. No mwaka wambe wende mũciĩ waku nigetha ũhote kwenda mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Thank you. No wachira. Tuga mweri wa 8. Mweri wa 8. Arume nĩ magakĩana mũcemanio. Arume nĩ makagĩa mũcemanio wa arume, the Kikuyu Men's Conference. Good. Wacoka woiga no wende mũno kuona President Uhuru na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua makĩrĩa mbũri. Ũhoro ũcio Kamau rĩ, Uhuru rĩ na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩ makoretwo me kĩndũ kĩmwe. Tukĩrũa struggle ĩno yothe ya multi party na kũrĩa kũngĩ rĩ makoretwo me kĩndũ kĩmwe. Ona thĩinĩ wa ũtongoria rĩ makoretwo me kĩndũ kĩmwe. Na andũ maninaga difference yo kana gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Tũrĩe mbũri twĩ hamwe tuge Gĩkũyũ thai. Andũ othe macoke kĩ? Macoke raini. Thank you mũno. Thank you. Marĩe mbũri. Na mbũri ona ũmĩgũre. Niona nĩ ngũrutĩra. Ngai nĩ ahete indo. Kamau. Niĩ nĩ ngwĩrutĩra. Tũgĩtana mũcemanio ũcio wa the Kikuyu Men's Conference rĩ tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tukiuma hau tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Thengiũ mũthuri. Thengiũ mũno gavana. No agũkũ. Amen. Andũ a Nyĩrĩ geithĩkai mũno na andũ a Kenya gĩkĩro. Asante. Njoroge wa Gĩthĩnji ũko twenderia mĩgũnda.